Tũgĩthathaũra magathĩti. Alright, na muthenya wa umuthi ari muthenya wa Jumatano kana gatatũ ga tarĩki 9 mweri naguo nĩ wa 7 mwaka wa 2025. Ndĩna ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya Standard ũndũ ũmwe na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya Standard ũndũ ũmwe na ngathĩti ya People Daily iraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka mũthenya wa iyo, mũthenya wa Sabasaba, na makĩria igakorwo ikĩandĩka ũhoro wĩgiĩ ikuũ iria ciumanire na kũrathwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya Standard ũndũ ũmwe na ngathĩti ya People Daily. Ona gũtuĩka ngathĩti ya People Daily yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩragĩtũma kuoneke kwĩna mĩanangĩko mũno kana mĩnene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na kũragĩtuĩka atĩ maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩarĩrĩrio na njĩra nene mũno, na athuthuria a maũndũ megiĩ wathani ũndũ ũmwe na ũteti nĩ maikĩtie mĩhwa yao. Nĩ tũkũigua thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga atĩ rĩu ikuũ iria ciumanĩte na kũrathwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ya Sabasaba, namba ĩno nĩ yambatĩrĩte nginya gũkinya andũ 31, na ũũ nĩ thutha wa andũ angĩ gũkorwo mehĩirwo nĩ nguraro o ũndũ ũmwe na gũkua. Na ikonomi nayo ndĩtigĩtwo na thutha, nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgũthwo igũtha inene, na sekta nyingĩ mũno ciĩgiĩ wonjoria igakorwo igĩtharara kumana na mĩrũrũngano ĩno ya Sabasaba. Nĩ sekta ta ya ũhoro wĩgiĩ ũkui o ũndũ ũmwe na nduka iria ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa mataũni manene, icio nĩ irakorirwo ikĩhingwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba, na gwatuĩka atĩ kwĩna hathara nene mũno o ũndũ ũmwe na mbeca nyingĩ mũno gũkorwo ikĩũra kuma kũrĩ economy iria cingĩrakorirwo ikĩingĩra thĩinĩ wa economy ya bũrũri witũ wa Kenya. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya Standard nĩ yarĩtie ũhoro wĩgiĩ innocent blood. Ĩno nĩ thakame yakorirwo ĩgĩitĩka hatarĩ ihĩtia ona rĩmwe andũ aya makoretwo magĩka kana mata makoretwo magĩka kana matiakorirwo makĩrũrũngana, no nĩ makorirwo magĩkua. Nĩkĩo ngathĩti ĩno yakĩandĩka, ĩkandĩka "innocent blood". Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria wega ũrĩa Akenya amwe makorirwo makĩũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi ona matarĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno ya Sabasaba. Na kana kamwe ka mĩeri 6 rĩu karatuĩka gũkorwo agĩkũra gatarĩ na ithe thutha wa ithe gũkorwo akĩũragwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, na kũragĩtuĩka atĩ aumaganĩte gũthiĩ gũkorwo agĩethera bamĩrĩ yake, ndarĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano, no nĩ ahũrirwo rithathi na agĩkua. Rĩu gaka kana ka mĩeri 6 gagũtigwo atarĩ na ithe, gagũkora gatarĩ na ithe gatamoĩ ona hanini. He kairĩtu ka mĩaka 12, 12 years, gaka karakorirwo akĩgũthwo rithathi kana karakorirwo akĩhũrwo nĩ rithathi ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio kana yakorirwo ĩkĩrathwo, ĩtuĩka atĩ nĩ borithi makorirwo makĩrathũkia mũcinga, rithathi ĩkorwo ĩgĩkora kairĩtu gaka. Kairĩtu gaka gakorirwo nĩ rithathi o kwao mũciĩ, karĩ kwao mũciĩ metha-inĩ gakĩrorera TV, no rithathi ĩkiuma o kũrĩa yaumire kana gĩkagũtha na gĩkoraga hau hau. Na kũragĩtuĩka atĩ kũrĩa mwena wa Gĩtengera nakuo hena mũtumia ũmwe ũrĩa wakorirwo kana ũkoretwo agĩtarĩria ũrĩa makorirwo kana makorirwo we na bamĩrĩ yake makĩinũka na mwĩrĩ wa mũriũ thutha wa gũkorwo arathĩtwo, makamũtwara thibitarĩ, agakuĩra kũu thibitarĩ kana agakua ona kinya thibitarĩ, magacoka makainũka na mwĩrĩ nginya kwao mũciĩ, makarara naguo na o nginya gwakia mũthenya wa ira kĩroko nĩguo marakorirwo makĩũcokia kana marakorirwo makĩũtwara thĩinĩ wa mocarĩ ya kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Tũkũigua rũgano rũu thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩkaria ũhoro wĩgiĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩragĩtũma kuoneke kwĩna mĩanangĩko mĩnene mũno thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. He mũtaramu ũmwe warĩtie, nĩ mũtaramu wĩgiĩ maũndũ megiĩ wathani ũndũ ũmwe na ũteti, aretwo Professor Fred Ogola, augĩte atĩ ona thengia ya gũkorwo atĩ deputy president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ, mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, nĩ akorirwo akĩingatwo kuma thirikari-inĩ, kĩu tikĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gũkorwo gĩgĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene mũno. Na we nĩtuĩka atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩroneka kana nĩ kĩraigua ta gĩtiganĩirio nĩ thirikari, nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩa gũkorwo gĩkĩhutatĩra thirikari na gũkorwo gĩkĩng'ethera thirikari. Kũragĩtuĩka atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% gĩa bũrũri wa Kenya kana kĩa ũtonga wa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo gĩgĩtindĩkwo na mbere nĩ andũ kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kana gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kwagĩtuĩka atĩ kũhutia hanini kana gũkorwo hihi gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 70% kĩa ũtonga wa Kenya gĩgĩtiganĩrio kana gĩkĩrekererio, kũu nĩ kuga atĩ ona bũrũri witũ wa Kenya onaguo no mũrekererie. Nĩ kũringana na mũtaaramu ũmwe, mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ megiĩ wathani o ũndũ ũmwe na ũteti, etagwo Professor Fred Ogola, nĩwe ũtarĩirie ndeto ĩyo. Tũrore ngathĩti ya Standard kuma karatathi ka mbere. Mũthenya wa iyo kwarĩ tarĩki 7, kwarĩ mũthenya wa Sabasaba, na gĩkĩ kĩarĩ kĩririkano kĩa mĩaka 35 kuma Sabasaba ya mbere, 35 years ago. He mũthuri kana mwanake, tũmwĩte mwanake mũthuri wĩtagwo Elvis Musavi. Elvis Musavi nĩ wa mĩaka 25. Mathaa ma rũcinĩ, we o ta ũrĩa amenyerete, akorwo agĩthagathaga kana agĩbarabaria, akĩthagathaga na akorwo akiumĩra agathiĩ wĩra gwethera bamĩrĩ yake. Na kũrĩ kĩndũ thaa 5 cia mũthenya kana kĩndũ thaa 5 ũguo cia mũthenya, mũthenya wa iyo, nĩguo akorirwo akiumagara na nĩguo akorirwo agĩthagathaga nĩgetha akorwo akiumagara arorete wĩra-inĩ wake ena mwĩhoko. mwĩhoko atĩ nĩegũkorwo agĩcoka mũciĩ hwainĩ etheire bamĩrĩ yake na makorwo magĩikarania na mũtumia wake ũndũ ũmwe na kana gake kanini ka mĩeri 6. No ndeto ya kũmakania nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũsavi ndaigana kũinũka tondũ akorirwo akĩrathwo mũgongo na agĩkua hau hau, na mwĩrĩ wake ĩmwe wa mĩĩrĩ ĩrĩa 5 ĩrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa mocarĩ ya City City Mortuary mũthenya wa ira, ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo nĩ ene kana nĩ bamĩrĩ cia andũ aya nĩgetha makorwo makĩmĩkũrana. Kũragĩtuĩka atĩ mĩĩrĩ ĩno 5 ĩrakorirwo ĩkĩũnganio kuma icigo igĩtiganĩte cia bũrũri witũ, cia Nairobi, gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mĩĩrĩ ĩno 5 ĩrakorirwo ĩkĩũnganio kuma ituri igĩtiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Elvis etagwo Faith Indeshe arakiuga atĩ we nĩ single mother na arakorirwo ena maithori maingĩ mũno akĩgeria gũtarĩria ũrĩa akorirwo akĩrera mwana wake arĩ ta single mother akĩigana, nake Elvis agĩthiĩ ũguo na akĩona wĩra na agĩkorwo akĩhikania na nĩ ararĩ na kana ka mĩeri 6. Kĩeha kĩnene mũno kĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Faith Indeche nĩ atĩ mwana wake ndararĩ na mahĩtia ona hanini, we athiĩte wĩra no akĩrathwo na arathirwo na thutha. Gũkũ nĩ kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Elvis nĩ kũra oragĩra borithi kana arĩa makorirwo makĩmũratha, akĩhũrwo rithathi ya mũgongo. Faith arauga atĩ marĩtie na mũriũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ akiumagara gũthiĩ wĩra gwethera bamĩrĩ yake, agĩcoka akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo atĩ mũriũ nĩ akorwo akĩhũrwo rithathi na nĩ akua. Nake mũndũ gwĩtwo Faith kana nyina wa Elvis agĩteng'era gũthiĩ o harĩa agĩtarĩrio atĩ mũriũ akorirwo akĩhũrĩrwo rithathi, no akinya ho agĩkora atĩ mũriũ nĩ eheretio kana mwĩrĩ wa mũriũ nĩ weheretio. Thutha wa ũthuthuria magĩkorwo makĩona atĩ mũriũ ahũrĩtwo rithathi 3, akahũrwo rithathi ĩmwe ya mũgongo, akahũrwo ĩngĩ ya mũtwe na akahũrwo ĩngĩ ya guoko, mũndũ ũmwe rithathi 3 na agĩkua hau hau. He mũndũ gwĩtagwo Paul Makori. Paul Makori nake ũyũ nĩ ithe wa ciana 3, nĩ ũngĩ wakorirwo akĩhũrwo rithathi na agĩkua hau hau, na atiga mũtumia wake na kairĩtu kararorete kũingĩra college, ũndũ ũmwe na kairĩtu kangĩ ka grade 9 na kana kangĩ ka grade 5, na mũtumia wake wĩtagwo Sabina Tabitha arauga atĩ mũthuriwe oragirwo kumana na rĩtana rĩa CS wa ũgitĩri mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen, kũrĩa akorirwo akiuga atĩ borithi makorwo makĩhũra rithathi mũndũ o wothe ũrakĩoneka akĩng'ethera borithi. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wa Paul augĩte atĩ rĩu nĩrĩo kana kĩu nĩkĩo gĩatũmire mũthuriwe akorwo akĩhũrwo rithathi na agĩkorwo agĩkua. Na kũringana na executive director wa Vocal Kenya etagwo Hussein Khalid augĩte atĩ mĩĩrĩ 5 nĩ yakorirwo ĩkĩũnganio kuma gũkũ Nairobi, mĩena-inĩ ngũrani, kũrĩa mwena wa Riruta kuoirwo mĩĩrĩ 2, mwena wa Kahawa West he mũndũ ũmwe woragirwo, mwĩrĩ wake nĩ wakorirwo ũkĩoywo kuma mwena ũcio, mwena wa Buruburu he mũndũ ũmwe wakorirwo akĩũragwo, na kũrĩa mwena wa Gĩthũrai he mũndũ ũmwe wakorirwo akĩũragwo. Na Hussein ongereire kuga atĩ aya othe marathirwo mĩgongo arĩ kĩonereria atĩ andũ aya othe makorirwo makĩrathwo makĩũrĩra borithi, tondũ makorirwo makĩrathwo na gũkũ thutha, makĩũrĩra borithi. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, thĩinĩ wa gĩcagi gĩtagwo Kĩrigo-inĩ, gũkũ nakuo bamĩrĩ ya kairĩtu ka mĩaka 12 getagwo Bridget Njoki, gaka nĩ kairĩtu agathomagĩra Ting'ang'a Primary School kana karathomagĩra Ting'ang'a Primary School. Ĩno bamĩrĩ ĩtigĩtwo na maithori maingĩ mũno, matirahota gwĩtĩkia ũrĩa kairĩtu kao ka mĩaka 12 gakoretwo gakĩũragwo nĩ rithathi. Na kũringana na mamawe wa kairĩtu gaka etagwo Charles Wainaina, augĩte atĩ kairĩtu gaka gegwĩtwo Bridget Njoki karĩ kwao mũciĩ hau metha-inĩ nĩ TV keroragĩra, makĩigua mũrurumo mũnene, na thutha mũtheri kairĩtu gaka gakĩoneka nĩ karathwo mũtwe na gagĩkua hau hau karĩ o kwao mũciĩ. Tũrĩ o gũkũ Kiambu, nake Dennis Mwangi, ũyũ nĩ mwanake wa mĩaka 23, ũyũ nake arakorirwo akĩrathwo mũgongo na rithathi ĩkiumĩra ngingo. Nyina wa Mwangi etagwo Friday Kawĩra augĩte atĩ Mwangi aiguire kwĩna mbĩtĩka na kũu nja o rĩrĩ ahũraga nguo, arĩkia kũhũra nguo ciake Mwangi akĩigua nĩ kwagĩa na kwagĩa na mbĩtĩka na kũu nja na agĩthiĩ gũcũthĩrĩria. Icũthĩrĩria rĩake nĩ rĩakorirwo agĩtũma acemanie na rithathi na akĩrũgwo na akĩrathwo na agĩkua hau hau. Nakuo kũrĩ mwena wa Ndumberi he mũndũ wĩtagwo Laban Kagũnda. Laban Kagũnda nake akorirwo akĩhũrwo rithathi ya mũtwe na agĩkorwo agĩkua hau hau. Tũgĩthiĩ kũrĩ mwena wa Ngong nakuo gũkũ kwĩna andũ 3 makorirwo magĩkua kumana na nguraro cia rithathi. Gũkũ nakuo kũragĩtuĩka atĩ kwĩna angĩ aingĩ mũno makĩria ma 10 marakorwo makĩhonia nguraro cia rithathi. Jeremia Oscar wa mĩaka 24, ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo magĩkua kũrĩa mwena wa Ngong, na kũringana na nyina wĩtagwo Penina Mwikali augĩte atĩ Oscar acokaga mũciĩ kuma garage kũrĩa atwarĩte kibikibi yake ĩgekwo service, na ndarĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ona gũtirĩ mũndũ moranĩtie nake kĩũria. We nĩ gũcoka acokaga mũciĩ nake ahorirwo ahokorirwo akĩhũrwo rithathi ya ngingo. kuma na thutha na agĩkua hau hau. Ũngĩ wakorirwo akĩrathwo mũgongo na gũkua hau hau etagwo Paul Mbũrũ, Paul Mbũrũ Isa nĩ wa mĩaka 26. Kũragĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ atiga bamĩrĩ yake na mũtumia wake atigĩtie o hanini aheo kana. Rĩu Paul Mbũrũ nĩ ahurũka atiga mũtumia werekire gũkorwo akĩheo kana, na kũragĩtuĩka atĩ kũringana na ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ etagwo Stephen Mbogua, mũriũ hatirĩ handũ arĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano na hatirĩ mũndũ moranĩtie nake kĩũria ona hanini. Joseph Kĩnuthia ũyũ nake nĩ ũngĩ mwanake wa mĩaka 24. Ũyũ akorirwo akĩhũrwo rithathi kũrĩa mwena wa Ngong, naumaga mwena wa Kiserian kũrĩa athiĩte gũcerera ithe, akĩinũka akĩrora kũrĩa kana agĩcoka kwao mũciĩ, agĩcoka kũrĩ nyina nĩguo akorirwo akĩhũrwo rithathi ya mũtwe na agĩkua hau hau. Angĩ makuĩte kumana na nguraro cia rithathi nĩ Joseph Kagere wa mĩaka 24, Oscar Jeremia wa mĩaka 24 na Paul Mbũrũ wa mĩaka 26. Naguo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga nakuo he mũndũ wĩtagwo Edwin Ndambĩri, Edwin Ndambĩri wa mĩaka 25 mena Peter Macharia Mũgo wa mĩaka 21. Aya nĩ amwe a arĩa makorirwo magĩkua kumana na nguraro cia rithathi. Tũgĩcokeria tũkorwo tũkĩrora rũgano rwĩ haha ũguo ndakorwo ndakũhutĩria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũmwe ũrĩa akoretwo agĩtarĩria ũrĩa akorirwo akĩoya mwĩrĩ wa mũriũ kuma thibitarĩ agĩcoka naguo mũciĩ makĩrara naguo kũrĩa mũciĩ. Nĩ tũkũmenya gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Alright, na tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard ndakorwo ndakũhutĩria ũhoro wĩgiĩ mũtumia wĩ haha ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa akorirwo akĩoya mwĩrĩ wa mũriũ thutha wa gũkorwo ahũrĩtwo rithathi na agakua agĩcoka naguo mũciĩ makĩrara naguo nginya mũthenya wa ira, mũthenya wa Jumaine rũcinĩ. Mũtumia wetagwo Ann Nyawĩra nĩ nyina wa mwanake wetagwo Brian Kimutai atarĩirie ũrĩa mainũkire na mwĩrĩ wa mũriũ kuma thibitarĩ, kũrĩa mamũtwarĩte thutha wa gũkorwo ahũrĩtwo rithathi, na magĩkorwo mena ihinda iritũ mũno makĩona wega nĩ macoke na mũciĩ mena mwĩrĩ wa mwana wake thutha wa gũkorwo ahũrĩtwo rithathi, na agĩcoka agĩkua. Mũndũ gwĩtwo Brian ũrĩa umĩte mũciĩ kwao gũcũthĩrĩria ũrĩa gwathiaga na mbere marĩ na arata ake erĩ, anake angĩ erĩ, kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Brian ekorire athiũrũrũkĩirio nĩ borithi magĩcũthĩrĩria ũrĩa gwagĩthiaga, na makorwo marigicĩrio nĩ borithi kana arigicĩrio nĩ borithi, ũrĩa onire wega nĩ gũturia maru na akorwo akĩoya moko na igũrũ. Oya moko make na igũrũ, mũborithi wakoretwo arĩ hau wakoretwo akĩmwarĩria akorirwo akĩmũringa rithathi kana akorirwo akĩmũhũra rithathi, akĩmũhũra rithathi ya ngingo. Nao mũhũra rithathi ya ngingo akĩgeria kwĩyarĩrĩria, agĩcokererio rithathi o ĩngĩ ya kerĩ na akĩgwa, na gwĩtuĩka atĩ nĩ akua hau hau. Na hĩndĩ ĩyo yothe, arata aya a Brian marĩ o hakuhĩ na magĩteng'era nĩgetha mathiĩ makorwo makĩgeria gũteithia mũndũ gwĩtwo Brian. Arata aya erĩ, mũndũ gwĩtwo Edwin Odhiambo na Victor Owino, makorirwo magĩteng'era gũteithia mũndũ gwĩtwo Brian, no nake mũborithi ũrĩa wakoretwo aratha Brian, gwagĩtuĩka atĩ nĩ amaingatithirie na njĩra nene mũno akĩendaga kũmahũra rithathi, na magĩkorwo magĩkĩũra na arĩa makĩhota gũkorwo makĩhonokia muoyo wao. Nyina wa Brian augĩte atĩ mathiĩ kũhũra riboti thĩinĩ wa ceceni ya borithi thutha wa gũkorwo matwarĩte mũriũ thĩinĩ wa thibitarĩ atĩ nĩ akorwo akĩhũrwo rithathi na akua. Kũragĩtuĩka atĩ obitha arĩa makorire thĩinĩ wa ceceni ĩyo maugire atĩ o nĩ anogu mũno, matikũmwandĩkĩra OB na matigũkorwo makĩoya riboti ĩyo, makĩra mũndũ gwĩtwo nyina wa Brian ainũke aroke gũka mũthenya wa rũciũ kĩroko. No ihinda rĩrĩ rĩothe nyina wa Brian arathaithana kũrĩa borithi nĩgetha akorwo akĩandĩkĩrwo OB nĩgetha akorwo akĩhota gũtwara mwĩrĩ wa mwana wake kũrĩa thĩinĩ wa mocarĩ, he mũthigari o ũrĩa wamũrathĩte kana warathĩte Brian atĩ korwo agĩtuĩka atĩ no thimũ ahũraga atagũtigithĩria ona hanini akĩenda kũmenya kũrĩa mwĩrĩ wa Brian ũigĩtwo. Nake mũndũ gwĩtwo nyina wa Brian mena famĩlĩ yake nĩguo makorirwo makĩona atĩ hihi no gũkorwo ũyũ mũborithi arenda gũkorwo akĩmenya kũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo Brian ũrĩ nĩgetha akorwo agĩthoga ũira hihi ũrĩa ũngĩkahũthĩka thutha ũcio thĩinĩ wa kũmwĩra makinya ma kĩwatho. Nyina wa Brian mena famĩlĩ yake ũrĩa makorirwo makĩona nĩ wega makorwo makĩoya mwĩrĩ wa Brian, makorwo makĩinũka naguo mũciĩ kũrĩa arakorirwo akĩũrangĩra kana raikara mwĩrĩ wa mwana wake ũtukũ mũgima kuma mũthenya wa iyo o nginya mũthenya wa ira rũcinĩ kũrĩa aracokire gũtwara mwĩrĩ ũyũ wa Brian thĩinĩ wa mocarĩ ya Gĩtengera. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ makorirwo makĩona atĩ ũyũ nĩ mũndũ wakĩonekaga atĩ nĩ marĩ hihi na ũthũ na mũndũ gwĩtwo Brian, na no kamweke hihi akĩonire ga kũhũra Brian rithathi na akorwo akĩmũnina, na ũguo nĩguo agĩkire. Nake nyina wa Brian na famĩlĩ yake mona ũrĩa kũrathiĩ, makĩoya mwĩrĩ wa Brian makĩũinũkia mũciĩ makĩrara naguo o nginya mũthenya wa ira rũcinĩ. Tucoke thutha hanini thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard, ũhoro wandĩkĩtwo wĩgiĩ ndagĩtarĩ ũmwe ũtarĩirie ũrĩa akorirwo akĩhobanĩrio nĩ mĩkora thibitarĩ-inĩ wa Gĩtengera Sub County Hospital, na rĩrĩa ahobanĩirio athiaga na mbere na gwĩka operation mũtumia warĩ na ruo rwa kũheo mwana ekaga operation ya CS mũthenya wa Sabasaba. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ atarĩirie wega akauga atĩ kwarĩ kĩndũ thaa 7:30 cia mũthenya nĩguo mũtumia ũyũ weheirwo nĩ ruo rwa kũheo mwana akorirwo akĩingĩrio thĩinĩ wa theatre, na ndagĩtarĩ ũyũ akĩoya indo ciake cia gũgĩka operation akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya operation kana akĩingĩra theatre mena nathi ũmwe nĩgetha makorwo magĩtangĩkĩra mũtumia ũyũ ũrĩa wakoragwo akĩenda kũheo kana. Mĩkora nĩguo yakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ na ĩkĩanjia kũhũranga indo ciothe, ĩkĩhũraga nginya andũ arĩa marĩ kũu na mũno mũno arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Ndagĩtarĩ ũyũ akauga atĩ ambire akĩgũthwo nĩ kĩmako akĩrigwo egwĩka atĩa, akĩrigwo kana nĩ gũtiganĩria mũtumia ũyũ kana nĩ kwĩhitha ahonokie muoyo wake, no akĩona wega nĩ ahinge mĩrango na hinya mĩrango ĩno ya theatre na akorwo agĩtangĩkĩra muoyo wa mũtumia ũyũ ũndũ ũmwe na kana gake, tondũ mĩoyo ĩno yerĩ yarĩ hatĩka-inĩ. Mũririkana ndagĩtarĩ ũyũ marĩ na nathi thĩinĩ wa theatre ĩno marĩ o erĩ, nake nathi ũyũ warĩ thĩinĩ wa theatre ĩno akĩringwo nĩ kĩmako akĩremwo nginya nĩ gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ, nginya mĩario ĩkĩũra o gĩa biũ. Ndagĩtarĩ ũyũ arauga atĩ arutire wĩra ũcio wothe wa gwĩkĩra mũtumia ũyũ operation arĩ wiki, tondũ nathi ũyũ wake nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra, agũthĩtwo nĩ kĩmako akaremwo nginya nĩ kwaria, akaremwo nginya nĩ gũtembea kana gũkorwo agĩkinyũkia, na ndagĩtarĩ ũyũ agĩka macio mothe arĩ o wiki nginya mũthia, na wona arĩkia nĩguo kana gaka gakorirwo aigua nĩ karĩra, nurse kana nathi ũyũ akĩoneka nĩ acokwo nĩ meciria make na akĩoya kana gaka kĩanjia gũgatangĩkĩra. Nake ndagĩtarĩ ũyũ nĩguo acokire agĩcomoka nja tondũ nĩ akorirwo agĩtwo na kũu nja, na thikĩrĩria haha, etirwo naiyũ naiyũ agatangĩkĩre gĩtoi kĩmwe kana goon ĩmwe yakoretwo yagũtha ndirica ngundi na ĩkĩũraga, ĩkĩanjia kura thakame guoko kũu kwarĩ hakuhĩ gũtinĩka nĩ ũrĩa gwakoretwo gũtinangĩtio nĩ icunguruma cia icicio. Ndagĩtarĩ ũyũ agĩthiĩ gũtangĩkĩra gĩtoi gĩkĩ kĩrĩa gĩatwarirwo theatre, gĩkĩrutwo icunguruma icio na gĩgĩtangĩkĩrwo na kũheo first aid thĩinĩ wa o thibitarĩ ĩno mathũkangagia. Ndagĩtarĩ ũyũ atarĩria akauga atĩ ndarĩ ona mũthenya mũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ta ũcio, tondũ anaruta wĩra kũndũ kũingĩ mũno, anathiĩ nginya kũndũ kwanakorwo kwĩna itoi iroragana, itoi ingĩ cia ũici nginya wa mahiũ, na gũkũ gũtirĩ kwakorwo kwĩna ihinda iritũ ta rĩrĩa arĩ narĩo mũthenya wa Sabasaba. Akauga atĩ itoi ici ingĩ ici cia ũici na cia kũragana, wona maciarĩria magacira nĩ marenda gũkorwo magĩtangĩkĩra andũ arĩa makoretwo mena nguraro nĩ ciguaga, no mũthenya ũyũ ici itiendaga kũigua. Kũratuĩka atĩ itoi ici ciaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ ciakorirwo ikĩhamũrithia mandagĩtarĩ othe, ikĩanjia nginya kũheana mawatho kũu ũrĩa arwaru arĩa makomete thĩinĩ wa thibitarĩ icio magũthecwo cindano. Gĩtoi gĩkauga ũyũ mũthece cindano ĩrĩa, ũyũ nake mũthece cindano ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩguo kwahanaga kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Ndagĩtarĩ wake atarĩria akauga atĩ nĩ akorirwo akĩhonokia muoyo wa acio erĩ na agĩteithĩrĩria gĩtoi gĩkĩ gĩakoretwo gĩkiura thakame kana gĩakoretwo gĩtarũrangĩtwo guoko thutha wa kũhũra ngundi ndirica ĩmwe na gĩcicio gĩgakorwo gĩgĩtinangia guoko gwakĩo. Ndĩrenda kũrora ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya The Daily Nation na kũragĩtuĩka atĩ rĩu namba ĩrĩa ya arĩa makoretwo makĩhurũka kana magakua kumana na mĩrũrũngano ya Sabasaba nĩ yambatĩrĩte nginya 31, o rĩrĩ biacara nyingĩ ikoretwo igĩthũkangio na ikonomĩ gũkorwo ĩkĩũrwo nĩ kĩgĩna kĩnene mũno. Atongoria a kĩũteti nao mwena-inĩ wao, mwena kana mwena wa mũng'ethanĩro, mwena-inĩ wao nĩ makoretwo makĩaria makauga atĩ Akenya mebataire gũkorwo makĩgũmĩra kambuni iria ciothe ikuruhanagio na mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na aruna ake kana arata ake a hakuhĩ. Na kũringana na Kenya National Commission on Human Rights KNCHR, andũ 31 nĩo makuĩte kumana na ngahĩha icio, o ũndũ ũmwe na angĩ 107 gũkorwo magĩtigwo na nguraro njũru, na angĩ 532 aya nĩo maikĩtio ngono nĩ rũhonge rwa borithi marĩ na gũkuruhanio na ndeto ĩgiĩ ngahĩha ya mũthenya wa Sabasaba. Na ndeto ĩno yothe kana ndari ici ciothe nĩ gũkinyithia mũthenya wa ira thinacara kana thaa 1 cia ũtukũ mũthenya wa ira mũthenya wa Jumaine. Mwena-inĩ wa Kangemi kana kũrĩa mwena wa Kangemi, Elvis Musavi wa mĩaka 25 tũkũiguĩte rũgano rwake na hau mbere mena Paul Makori. Aya erĩ mahũrirwo rithathi me hamwe. Thikĩrĩria. Musavi kũrerĩkana atĩ aumaga wĩra-inĩ wake wa jua kali arorete mũciĩ, na nĩguo aiguire mũndũ gwĩtwo Makori, ũyũ nĩ mũndũ oĩ wega, aiguire akaya ena gĩkayo kana akaya ena ruo rũingĩ mũno thutha wa gũkorwo ahũrĩtwo rithathi ya mũgongo. No mũndũ gwĩtwo Musavi ndonete borithi kũrĩa marĩ kana ndonete borithi harĩa marĩ, na agĩteng'era gũteithia mũratawe mũndũ gwĩtwo Makori, na o rĩrĩ ainamĩrĩra nĩgetha akorwo akĩoya mũndũ gwĩtwo Makori na igũrũ, nake akũhũrwo rithathi ya mũgongo na akĩgwa na agĩkua hau hau mena mũratawe mũndũ gwĩtwo Makori. Musavi na Makori andũ moyaine Musavia wa mĩaka 25 nake Paul Makori wa mĩaka 37 mahũrirwo rithathi marĩ hamwe makĩgeria gũteithũrana kana makĩgeria gũteithania. Na tukĩrĩkia na rũgano rũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ makoretwo makĩũria a Kenya makorwo makĩgomera kambuni iria ciothe ũndũ ũmwe na biacara iria ciothe ikuruhanagio na mũtongoria wa bũrũri hamwe na aruna ake. Na atongoria acio mũndũ gũtwo Fred Matiang'i, Justin Muturi, Martha Karua, Stephen Mule na Rigathi wa Gachagua marakorirwo makĩarĩria andĩki a mohoro mũthenya wa ira mararĩ kũrĩa Stephen Kalonzo Musyoka Command Center kana SKM Command Center kũrĩa mwena wa Karen gũkũ Nairobi mũthenya wa ira, na marakorirwo makiuga atĩ nĩ makorwo magĩcokanĩrĩria magĩcokanĩrĩria ũira kana kũngania na gũcokanĩrĩria ũira o wĩgiĩ njũragano o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ thirikari harĩ a Kenya makorwo makĩambĩka macira magĩtiganĩte gwethera andũ acio makoretwo magĩkua o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ciao kĩhoto. Na kũhĩtũkĩra commission nĩ makorirwo makĩrũgaria kũrĩ tarĩki 24 mweri mũhĩtũku. Atongoria acio a mũng'ethanĩro maugĩte atĩ nĩ makorwo magĩtemania ũira ũcio wothe kũrĩ wabici ya thitango gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha ũkĩoneke kana kwĩ makinya makorwo magĩkinyũkĩrio arĩa makorirwo makiuna ihoto cia andũ na arĩa makorirwo makĩratha arĩa angĩ na makĩmoraga. Na ndũmĩrĩri ĩno ĩrakorirwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ira ĩrathomirwo nĩ minister wa wonjoria wa nahau gatene etagwo Muhisia Kitui, na maugĩte atĩ nĩ makorwo magĩtangatha na marute marĩtwa na listi nene mũno ya kambuni iria ciothe ikuruhanagio na mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na aruna ake. Na oho makongerera kuga atĩ ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ta ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa Haiti kana ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtũma gũkorwo kwĩna mbĩtĩka kũrĩa Haiti, na agakiuga atĩ nĩ makorwo magĩtwara cira nginya kũrĩa igoti-inĩ inene rĩa ICC. Macio no mamwe tu ma marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ.